President William Ruto hamwe na rũhonge rwa kũng'ethanĩra na mĩrimũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa nĩruo Africa CDC nĩ matwarithĩtie na mbere gĩikaro na mapresident ma gĩtarũ gĩkĩ nĩguo kwarĩrĩria bata wa gĩtarũ gĩkĩ gwĩkĩrĩra ũthondeki wa indo cia ũrigiti kĩeheri-inĩ kĩgomano-inĩ kĩa 39 kĩa mũciĩ wa Addis Ababa, Ethiopia. We must act with deliberate speed. Local manufacturing of health products is no longer a goal we can postpone. It is an urgent priority. It sits at the heart of Africa's health security and sovereignty agenda. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ kuonekete atĩ Africa ĩngĩhota gwĩthondekera indo cia ũrigiti no ĩhote kũhonokia $30 birioni nginyagia 50 oro mwaka. Na oho yũkĩrio kũria wa iganda na gũtura mĩeke ya mawĩra. Across many of our countries, nearly 60% of health expenditure is paid out of pocket by citizens. Millions are forced to obtain essential medicines through informal markets, where the risk of substandard or falsified products is very high. Igũrũ wa ũguo, President William Ruto nĩ orĩtie mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa kũigithia hoka-inĩ marĩa matũrigicĩirie kuona ũcenjia wa rĩera ũrathiĩ na mbere na kũgarũrũka makĩria hoka-inĩ kũrũa na ng'aragu. Excellencies, Africa cannot afford to wait for alignment elsewhere. We must lead by placing climate priorities at the center of our economic planning and investment decisions. Last year also delivered important global outcomes that shape our path forward. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, President William Ruto orĩtie ngwatanĩro ya AU gũthagania kĩgomano kĩngĩ kĩa mwanya gĩa kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ iganda cia Africa nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya kũhotithia gĩtarũ kĩa Africa gũkorwo gĩgĩthondeka gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa indo cia ũrigiti gwĩkinya mwaka wa 2040. Heads of state and government. Handũ-inĩ ha Inooro TV gĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.